Atuda maboyo Marenge derira Geria Nadema Marenge derira Andiega Gen Abiai Damo Na Jeso Nada Meya Koletora Makivi Tonera Inya Nada Roha gaishera Como anda, como goza, como anda.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kidogo. Piga makofi. Makofi kidogo kwa Bwana Yesu. Baba ndukenaga ebere okugoso nyaria wiyumbiire. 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 Kwanirira ugenda mugabo atene wega. Kwanirira ugenda mugabo atene wega. Tugwitaga twethe nawe uri matu-ini na nĩũtũiguaga. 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 Kwanĩrĩra ugenda mugabo atene wega. Kwanĩrĩra ugenda mugabo atene wega. marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Kwanĩrĩra ugenda mugabo atene wega. kwanĩrĩra ugenda mugabo atene wega. kwanĩrĩra kwanĩrĩra kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa ya kũhonia kũrĩ ndawa ya Mwathani kũrĩ ndawa ya Jehova kũrĩ ndawa ya Jehova kũrĩ ndawa ya Jehova kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa ni dawa kũrĩ ndawa ni dawa kũrĩ ndawa. Angwa na vigeregere kwa Bwana Yesu. Piga makofi kidogo. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi kidogo. Chakwa na vigeregere, chakwa na vigeregere, chakwa na vigeregere. No hallelujah, no hallelujah. Mungu asemania, no hallelujah. No hallelujah, no hallelujah. Gotire maithori, Mungu asemania. Gotire na kĩeha, gotire na kĩeha.
no kuruga ruga. Semania, No kuruga ruga. no tokaro, semania. Tukaina na arata, tukaina na arata. Semania, Tukaina na arata. semania. Tukaibandiria, tukaibandiria. Semania, Tukaibandiria, tukaibandiria. Tukaina na Jesu, tukaina na Jesu. Oi, tukaina na Jesu, tukaina na Jesu. Gotire maithori, gotire maithori. No aliriri, no aliriri. No aliriri, no aliriri. No aliriri, no aliriri. Changwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Piga makofi kidogo. Tunataka kusikia gitaa. Wacha tucheze gitaa. Piga makofi kidogo, makofi kwa Bwana Yesu. Cheza kabisa. Zunguka. Zunguka tena, zunguka tena. Haya, changwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Piga makofi kidogo kwa Bwana Yesu. Salimia jirani yako, salimia jirani yako. Salimia jirani, muangalie. Angalia jirani yako. Mwambie uko smart. Kila mtu acheze Mungu. Kama hakuna pahali panakuuma, cheza kidogo. Cheza kidogo. Chezea Bwana Yesu. Nataka kuona mtu akicheza. Cheza
kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Cheza, cheza. Zunguka. Zunguka tena, zunguka tena. Eoni, cheza, cheza. Cheza kidogo, cheza, cheza. Cheza na maringo. Cheza na maringo kidogo. Twende, twende. Fuata nyuma yako, nyuma yako. Nataka ucheze, cheza kabisa. Kama unampenda Yesu, cheza kidogo. Bururi wale memoyo, bururi. Hallelujah. Bururi wale memoyo, bururi. Bururi wale memoyo, bururi. Tukainaga na raika, bururi. Tukainaga na mwatetu. Tukainaga mwono kia, bururi. Tukaroga roga ku. Tukaroga roga ku. Tukaroga roga ku. Cheza kidogo, cheza. Iko uno, hallelujah. Kila mtu afanye hivi, kila mtu afanye hivi. Fanya hivi, fanya hivi kila mtu. Fanya hivi, fanya hivi. Ruka, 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 ruka. Fanya hivi.
cheza cheza. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, na Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, wakwa ni munene, wakwa ni munene, na Ngai wakwa ni Ngai. Ndira muindira, ndira muthakira, umenya wega Ngai, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni. Mama na gukira, Ngai ina Ngai. Tone mwathani, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni. Ane mara kwa mirema, ame vitari, ane mate bohima, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, na Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni. Ngai wakwa ni KIHOTI, Ngai wakwa ni KIHOTI, Ngai wakwa ni KIHOTI, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni. Hallelujah. Ora makofi yake baraka ina Bwana. Chakwa na milele. Makofi kidogo. Wega na utugi waku uri ukinyagiria rwaku ndako watane tondu uri mwega Ede matigane ya mwana wa mwene Eda ko vashane tondo imela Ede matigane ya mwana wa mwene Eda ko vashane tondo imela Yes.
Thank you. Adiro eno yego koyithia rwimbo. Ndakiona umuthi. Ndona raro koyithia nginya akaini eciende. Ndetugo. Nginya wandogoka. Nginya kuria gukunyitanite ni kwahinguka. Teka uguo. Rĩngĩ. Amen. Peter nipatie kabesi kidogo tu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndũkĩgeithie cio mũriga-inĩ nake. Ũmwĩre nĩ ũmwendete. Wendo wa agape, mwĩre nĩ wendo wa agape. Na nĩ wakĩngeithia. Ndĩkĩhagi. Yeni. Geithia mũndũ. We na anga nĩ wendete kũgeithia mũno. Geithia mũndũ. Geithia ciangĩ. Oye moko na igũrũ goce Jesu. Hallelujah. Uguo nĩguo tũkwenda gwĩka. Ciana cianyu no na ciana cia ithuĩ ũmwe. Tukorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo wendani ũkĩrĩte gũtonga. Wendani ũkĩrĩte kĩ? Yeni. Tũnyitane hamwe ta gĩkwa na kĩ? Nĩgetha tũhote gũtoria mbara cia mũcukani. Tũtingĩhota gũtoria, gũtingĩhota gũthiĩ handũ tũtarĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩtuo. Nĩgetha twanyitana ũguo rĩ, mboco ya gwathĩ tũgeka atĩa? Tũkenyũrana, tũkarĩanĩra, nĩgetha tũgakoragwo tũkiuga ũrũmwe na wendani ũkĩrĩte kĩ? Wendani nĩ ũkĩrĩte ũtonga. Ũtonga wa mbeca ũtarĩ na wendani hatirĩ handũ thiĩte. No ũngĩkorwo na wendo na andũ arĩa angĩ, ũkorwo na wendo na mũndũ ũcio mũrigaine nake, wendo na mũndũ ũcio mũkoragwo nake, wendo na andũ arĩa mũkoragwo nao, Ngai nĩ arĩ kĩrathimo kĩnene na nĩ ahingũrithagia mĩrango mĩingĩ na tũgaikara tũthiĩte o kũraihu na tũikarĩte o wega. Rĩu nona nĩ ndĩrona kanyamũ kangĩ wĩkĩrĩte na hau. Nĩ kega ti koru. Na rĩu kĩrĩa ndĩrariguo rĩ, atĩ nĩ gatũhi nawe. Nĩgacindiria. Rĩu nĩgakĩo ohete. Ĩgakũha nyondo. Aca we botige nĩgakuha. Gakũha nyondo. Nacio. Igatiga kũinaina. Igatiga gũtuĩka matangari. Shagara cikahorerio wega. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Geithia mũndũ. Oya moko na igũrũ. Uguo. Noguo. Ndĩwahota kuga kanyamũ rore mũtumia ũrutirwo rogi. Nĩguo. Wa gũkũ agũkũ nĩ ega. Agũkũ nĩ ahonoku. Gatumia karĩa nĩ goka. Nĩ goka. Ndona wĩ mũgĩ we. Nĩ wenda kũbuta kĩrĩa. Rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa wendo. Kana tũraria ũhoro wa kĩ? Tũraria ũhoro wa Ngai mũnene. Ngai mwega, Ngai ũtũteithagia. Tũngĩhingũra ibuku rĩa Akorintho a mbere 7 mũhari wa 20. Akorintho, 1 Corinthians 7 verse number 20. Nĩ ngũgeria gũtukania hanini ũguo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega.
tondu umuthi ndenda kwaria uhoro wa Ngai kihoti. Ngai ki ndenda twaririe uhoro wa Ngai kihoti. Ngai ucio tumite mutumia uyu eguku umuthi uyu, Ngai ucio tumite muiritu uria eguku umuthi uyu, Ngai ucio tumite umuthi nitukire na no turagoca Ngai na no turambararia Ngai na Ngai ni ritwa riake ni rikunene ati ona kungigia marurume kugie iremithia kugie na itaigua kugie na indo ciothe iria cigiragia kana iria itumaga undu ndugakinyanire, Ngai ucio no witwo Ngai munene. Mwathani agocwo. Ngai ucio no tugwikatia no tukura hawega wa Ngai na no tukuga niwe Ngai. Riu ndenda o ndagika 20 ndigukiria 20 umuthi tuthie 30 ndethie kuma hau nguthie nginya 5 na ke tuthie 20 nginya 6 sharp twarie kiugo giki kia Ngai. Riu mundu uyu anjikirira nyamu ya githungu na nie ndire muthungu ndi mugikuyu. Riu no kwena riu andu aya niki ndimwiraga ndeithagiriria ikuguraga karia andu ni marabatara turia tuingi muno tondu ti kwenda kwao. Nie Ngai anjirire thigathi gucaria andu ariega, jaria andu aria manyuaga bangi, aria manyuaga dawa cia kulevya, aria mari aitani, oragani, atunyani, acio nio anjirire ngoragwo nao. Nikio ndimwiraga nie ndire wa andu ariega. Wako ukire kwi mundu mwega uthame kanitha gakati gaku. Gaka ni kandu arioru. Andu maria matoi ne makuhia ite eno ne makuhia itaigua, yani imundu icio joru tondu nicio Jesu atumire Jesu akauma matu iguru aharuruke auga nie ndiokire ni undu wa andu ariega, ndokire ni undu wa ki acio oru nigetha ndimagarure matuike ega. Ucio niguo wira uria nani ndaheirwo ni Jesu tondu Jesu niwe bosi yakwa. Jesu nikio gitonga giakwa na kio gitonga giakwa gikinjira atia thie undeithie kuruta wira na nindakunengera kaobici getagwo thinagogi haria taoni, nindakunengera kaobici. Riu andu akwa aria oru mari ukaga handu hariku. Riu ukigacamania na mundu mwega guku mundu mwega mwire guku tiko kwanyu mundu rona wina giko, mundu rona kihonoko giaku haria gikinyite, mundu rona ni araririe uru, mundu gugwita murogi, mundu gugwita mutunyani, mundu cio mwire ti guku kwanyu. Guku ni kwacio acio agweta riu acio ruri guku ni kwa acio. Mwathani agocwo tondu gitonga gitu niguo kiuge na kanitha na nyumba eno ri iri hago ni gitonga kiriku nikio kigurite giti kiriku nikio kiandikite mundu uriku ni ndi mwandikwo guku na kaheo wira ni gitonga kiriku na gitonga kiu kianjirire nie andu aria gukurehera ku ni andu ariku andu a ruruka rwakwa andu a ruruka na ni andu ariku. Riu ungiona wi guku wi muru Mwathani agocwo nduri kindu kiega nikio gitonga giakwa gigutumire kundu kuriku nigetha uke guku turungane gakurunga wagirari ugagithi na ukaheo kawira kangi naku na uthio wone andu angi mena giko, andu angi mena mathina, andu angi maragia nguri, andu angi maragia tamararihwo no kaundu takau uguo. Gitonga gitu niguo kiugaga. Gitonga gitu ni kiriku gitagwo atia Jesu. Yauge ni ndiatumirwo kuri andu ariega, ndatumirwo kuri andu ariku mikora teno ni etoe kwaraira kwa nyina wekire atia kurairwo no bwana. Mwathani agocwo noguo niguo tuguikara, uguo niguo tugwika atia, uguo niguo tuguikara tondu uguo niguo Mwathani atwirire. Na riri uga na riri muhari wa 20 ndona riu karia sari ndukigura turia twiri ni ukugura 2 packets unegereria andu acio meha thiini manyu ithari akinya ni gukwira riria guthi kuya o mundu ni karaga o uria atarie riria Ngai amwitire o mundu ni ikaraga uria atarie riria Ngai amwitire ate wikarage uria watarie riria Ngai ekire atia agwitire. Uguo tia kwenda kwigarura wakorwo wari muiciri ta iraga andu wari mui. Paulo arera andu atiriri nie Paulo wau aragwo ni Paulo wau athomia Biblia. Son of who? Paulo is son in his letters akiandika egwetaga akagwa nie hati na mundu mureha ate nie ni Paulo muru wa
ti mũrũ wa Ngai etanagia na ithe na nyina niĩ ũrĩa warĩ kĩmaramari ũrĩa warĩ mũici ũrĩa warĩ mũragani ũrĩa wathũkagia wĩra wa Ngai ũyũ haha na rĩu nĩ niĩ njũkĩte haha kũmũhe ũhoro wa Ngai ũcio ndaragia ũru wake. Ĩno igwa mũndũ ũcio ũrĩa egweta ndanambĩrĩria niĩ nĩ niĩ ũrĩa mwega nĩ niĩ ndĩrahonokire na niĩ nĩ niĩ ndũrĩte kuo okumo kĩambĩrĩria ongagia rĩu ona magana-inĩ ma mĩaka ũguo nĩguo ndĩ aca anjagia kwĩyamba kwĩyanĩka akauga niĩ nĩ niĩ Paũlũ. Nanyita niĩ nĩ nĩkĩ Paũlũ ũrĩa mũĩ warĩ mũragani ũrĩa mũĩ warĩ mũici ũrĩa mũĩ warĩ mũtunyani ũyũ haha nĩwe ũramũhe ũhoro mwega wao wocio ndacambagia rĩu rĩ ndĩroka kũmwĩra ũcio ndacambagia rĩ ndarĩ mũru nĩ kũhĩtithio ndahĩtithĩtio nĩ ithomo na irĩra ndahetwo njũru ũcio arĩ mũndũ mwega. Mwathani agocwo. Ũcio nĩwe Paũlũ. Nĩguo arauga atĩrĩ o mũndũ nĩaikarage o ũrĩa atariĩ rĩrĩa Ngai amwĩtire. Rĩrĩa wetirwo rĩ nĩ wetirwo nĩ harĩ kacagi waumire harĩ kware ĩrĩa wenjirwo harĩ kware waumire harĩ handũ waumire hatarĩ hega harĩ handũ waumire harĩ hahinyĩrĩrĩku nĩ rauga atĩa yes in the condition in the condition you are called. Yani arauga o ũrĩa o mũndũ nĩaikarage o ũrĩa atariĩ rĩrĩa Ngai amwĩtire. Nĩkĩ tondũ Ngai nĩaroraga rekondi na Ngai nĩ akĩrora rekondi rĩ ndendete andũ a kwĩhianania andũ a gwĩtua andũ a kwĩona tarĩ abata mũno. Ta rĩu nyũmba ĩno no tũkorwo he handũ tũkinyaga tũkĩona tũrĩ andũ abata tũkĩona ta tũrarekirio kuma igũrũ tũragwa thĩ tũkĩona ta tũraraga matu-inĩ tũkaroka gũkũ rũcinĩ atĩ hwaĩ-inĩ rĩ mbathi nĩ ĩkinyire ya gũthiĩ matu-inĩ. Mũtumia gũkũ gũticũngagwo na wacũnga rĩngĩ nĩ ũgũkinya nja. Ndirenda kũmenya aca wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ndawa icio rĩu nĩ ndacikiririe. Nanyita gũkorwo strong woka gũkũ gũikara wĩ mwana wa Ngai waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai roho wa Ngai nĩ ũrutaga wĩra. Rekereria roho wa Ngai arute wĩra. Mwathani agocwo tondũ ndwagĩrĩirwo ta rĩu njiguaga mũtumia ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikũhota gũka kanitha tondũ ndĩraigua wega tondũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩrĩa ũtaraigua wega wagĩrĩirwo gũthiĩ kũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hiringo ũtaraigua wega ũkĩra mũndũ wa boda ũkaũnjohe ta mũrigo ũngue ũndware nginya nyũmba fulani ũgetha mũndũ wa gatukutuku ũmwĩra ndĩrenda gũkuo ta mũrigo njarĩra kakatoni haha ngome haha ta kamũrigo ũndware nginya kũ nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ kũu nĩkuo ngũhonera. Rĩrĩa waigua nĩ wahinyĩrĩrĩka mũndũ oragĩra kũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa waigua nĩwagwo nĩ thayũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa andũ magũcuka nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa andũ magũcambia nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa andũ mahũrana nawe nyũmba-inĩ yao o haha harĩ Mwathani agocwo. Verse number 21 ĩrauga atĩa atĩ we warĩ ngombo rĩrĩa wetirwo. Atĩ we warĩ kĩ rĩrĩa wetirwo ngombo ya kĩ ngombo ya mehia. Menyithagia andũ niĩ ndarĩ ngombo menyithagia andũ niĩ ndarĩ kĩmarimari menyithagia andũ niĩ ndarĩ kĩndũ kĩũru ndiarĩ kĩndũ kĩega. He mũini wa rwĩmbo raini niĩ ndiarĩ kĩndũ kĩega ndiarĩ mũndũ mwega atĩ nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha agĩthondeka ngĩagĩra ndiarĩ mũndũ mwega ndiarĩ kĩndũ kĩega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha ndarĩ njangiri ndarĩ mũragani ndarĩ mũtunyani ndarĩ mũndũ mũru no Ngai tondũ nĩ Ngai kĩhoti akĩnjiguĩrĩra tha agĩthondeka ngĩagĩra. Ũguo ũranyona tiguo ndarĩ ũguo ũranyona tiguo njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ ndathondeketwo ndarĩ kĩndũ kĩũru niĩ ndiarĩ mũndũ mwega. Kuriga no raina ucio withumba ndiarĩ mũndũ kĩndũ kĩega
ndiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Atĩ nĩ kũiguĩrwo waiguĩrĩirwo tha, ndũrĩ bata. Ti kuonaga ta wĩ wa bata mũno. Ti kuonaga ta wĩ wa bata, ta wĩ kũndũ ũthiĩte, ta wĩ wa kũrĩa, nĩ kũiguĩrwo wĩiguĩrĩirwo tha. Mwathani agocwo. Tondũ wa kũiguĩrwo tha rĩ, nawe kuwa ũcio ũngĩ mwenake, ũcio ũrona ta arahĩtia rĩu, onake tigana nake, tondũ no ithaa rĩmwe aiguĩrĩrwo tha. Mwathani agocwo. Tigana nake, tondũ atigĩtio ithaa rĩmwe aiguĩrĩrwo tha hiane tawe. Ti atĩ wĩ mũndũ mwega. Ndũrĩ kĩndũ kĩega. Ta wĩrore ũthiĩ wone, ndũrĩ kĩndũ kĩega. Ũthiũ waku ũragĩtũrwo hiana, ndũrĩ kĩndũ kĩega. No Ngai ũyũ rĩ, ũiguanagĩra tha, nĩokire agĩkũiguĩra tha. Nĩokire akiuga mwana wakwa ikarĩra haha nani nĩndĩkũrathimaga. Mwana wakwa ikarĩra haha nani nĩndĩgũteithagia. Mwana wakwa ikarĩra haha nani nĩndĩkũheaga kaũndũ. Nĩndĩkaga maũndũ magatũma andũ othe magakuona wĩ mũndũ wa bata mũno. Mwathani agocwo. Tũtuĩkaga a bata tondũ tũrĩ ciana cia Ngai. Tũtuĩkaga a bata tondũ wa kũiguĩrwo tha. Tũtuĩkaga a bata tondũ Ngai nĩ atwendete. Tũtuĩkaga a bata tondũ Ngai akũrathimaga hatarĩ condition. Hatirĩ. Tũruta we tondũ Ngai nĩ akwendete, nĩkĩ ũngĩmũhe? Gũtirĩ. Tiga njuko hihi ũngĩmũhe rĩ, ci ũrĩa kwang'ania kũreire rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũngĩmwĩra? Ndũrĩ nakĩo. Na nĩkĩo Ngai agĩkũiguĩra tha tu, akĩguna atĩrĩrĩ, mwana wakwa reke ngũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu tũthiĩ atĩ we warĩ ngombo rĩrĩa wetirwo. Ũndũ ũcio ndũgagũtange. Ũndũ ũcio ndũgĩke atĩa? Condition ĩrĩa warĩ, maica marĩa warĩ, ũmaraya ũrĩa wahũraga, ũici ũrĩa wahũraga, ũrĩa wĩtagwo kana ũrĩa magwĩtaga, ũndũ ũcio ndũgagũtange. Atĩ ũndũ ũcio ndũgĩke atĩa? Ndũgagũtange. Ũrĩa warĩ ũguo nĩguo warĩ. Na Ngai nĩ endete ũkorwo ũguo, na Ngai nĩ akuonaga o ũrĩa ũguo, na Ngai nĩ akũĩ o ũrĩa ũguo. Ona ũrĩa rĩu makugaga makauga atĩ ũyũ ndarĩ arahonoka biũ, no agĩtũhunjĩria gũkũ, ũyũ ndakoragwo e mũhonoku. O ũguo noguo Ngai ahũthagĩra, o ũguo noguo Ngai anyendete, o ũguo itahonokete wega wa ũkahonoka rĩ, nĩkĩo ũkĩte ũgaikara thĩ ngakũhe ũhoro o itarĩ mũhonoku. Conoka. Yes. Ili tuogekere ha. No niĩ mũtarĩ mũhonoku rĩ, twĩ ndũgũ nau. No ngorwo ndirĩ mũhonoku no ndĩna ndũgũ nau. Ta tuma ndũgũ yaku na Ngai. Tuma ndũgũ yaku na Ngai. Tondũ Ngai ndonaga mahĩtia maku, Ngai onaga ũrĩa ũhiana, Ngai onaga ũrĩa ũgakorwo rũciũ, Ngai onaga ndonaga harĩ ũrĩa ũmũthĩ, onaga harĩ ũgakorwo rũciũ, ndonaga kĩrĩa ũreka ũmũthĩ, onaga kĩrĩa ũgakorwo ũgĩka rũciũ. Tondũ Ngai no akorwo akũhithĩte hau wĩhia-inĩ nĩgetha agũcomora agũtũmĩre ukaraha wega ukauga kai nĩ Ngai tiga nĩ Ngai ndikĩrĩ ha. Mwathani agocwo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiona ta muri yake ni umuthi, ndiona ta mutukĩrĩirwo umuthi. Hey, haleluya. Amen. Nĩga na matana ri Hawaii. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya kuku. Nyama ya ng'ombe. Nyama ya kondoo. Nyama ya mbuzi. Wake igwa rĩu. Wake igwa kũrĩa andũ marĩaga tũmbuzi gũkũ. Wake igwa kũrĩa andũ marĩaga tũmbuzi. Yes, tũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ndũgagũtangage. No korwo wahota kuona njĩra ya kuma ũkombo-inĩ rĩ, gererayo. Wambere ndũkambe gũtangĩka atĩ tondũ wĩ ngombo. Wambere ndũkambe kwĩnyarara atĩ tondũ wĩna thĩna. Atĩ tondũ ndũrĩ na gakuo ga gwĩkĩra gacande ndũgatinde ũkĩnyararĩka. Karĩa wĩkĩrire kĩrĩa ũrekĩrire Friday gekĩre. No kũngĩkorwo no wone gakuo kangĩ kega rĩ, no wĩkĩre. No tongi ndũkeũrage tondũ ndũrĩ na gakuo kega. Ndũkeũrage tondũ ndũrĩ na ũndũ mwega wĩ naguo. Ndũkeũrage tondũ ciana ciaku ti thomu. Ndũkeũrage tondũ mũthuri waku nĩ mũrebi. Nanyita. No kũngĩkorwo no ũhote kũmũruta ũrebi-inĩ rĩ, gera gacĩra kau ga kũmũruta ũrebi-inĩ. Atĩ kũngĩkorwo no ũhote gũcenjia, no ũrũgame ũkorwo kĩndũ kĩega, rũgama ũtuĩke kĩndũ kĩu kĩega. Tondũ Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega nawe. Na Ngai ndatiganagĩria mũndũ wake ũmwendete,
na ndatiganagiria na andu aria othe akdaga. Ngai ni aturathimanga turi anini, agaturathima turi aingi, agaturathima tunyihirirwo, agaturathima turi tutari anyihirire, agaturathima tondu Ngai ni atwendete na agatwenda na njira ciothe, na agatuhe irathimo ciake na njira ciothe. Nikio atwitaga ciana ciakwa. Mwathani agocwo. Nikio atwitaga atia? Ciana ciakwa. Twi ciana cia Ngai tondu Ngai niwe watumbire, na tumbitwo na muhianire wake, tumbitwo tuhiana take. Riu no kinyukagia uthiaga turathio kinini goguo ni maguru maku konyaganyuka onake no gwathiaga tondu ombetwo tawe no gwenderathie athiaga goguo. Ari angi ni guguthekerera maraguthekerera atetarora kionje kiu nake uguo noguo marathekerera Ngai waku tondu nake Ngai waku athiaga atia uguo athiaga goguo athiaga goguo uguo magiguthekerera tiwe marathekerera Ngai wa nake Ngai waku niwe gukuriria ciuria tondu no ari kuriria tondu no ari ugo kaundu kegie muturire waku. Mwathani agocwo. Uguo tukagethi na mbere na kuga atia no koro wahota kuona njira ya kuma ukombo-ini ri gererayo. Verse 22 ni gukoro mundu uria wari ngombo riria Mwathani amwitire ri ucio ni mundu wa Mwathani utari ngombo. Ni mwaigua mundu uria wari ngombo ari ukombo-ini Mwathani akimwita mundu ucio ti ngombo. Mundu ucio ni murata wao wa Mwathani, ni mundu murathime tondu anari ari o giko-ini, ari o matangari-ini, ari o haria ari Ngai no amuonaga. O inyu mumuthuire mukimwita kimundu kiagirwo ni gukua, kimundu kiagirwo ni kuhurwo, kimundu kiagirwo ni guingatwo, kimundu kiu ti kiega, kina thura njuru, kina thura hiana, ni king'ong'ong'ong'o, kingwegwegwegwegwe, yani maundu maria mothe mwanjitaga ri Ngai no anyonaga ndionamo. Mwathani agocwo. Gicambio kiria giothe mwanjambagia ri Ngai no anyonaga tondu anjitire gatagati-ini ka gicambio kiriku, anjitire gatagati-ini ka mathina mariku, anjitire gatagati-ini ka maundu maria mothe muonete inyue moru. Ngai nionaga maundu, nionaga thiini wakwa, nionaga kaundu kamwe kega. Mwathani agocwo. Na kaundu kau niko kari na bata muno ati kuga atiriri ameherire guku ati ni gukoro mundu uria wari ngombo riria Mwathani amwitire ucio ni mundu wa Mwathani utari ngombo. Ninge no taguo uria wari mundu muohore riria Mwathani amwitire ucio ri ni ngombo ya Kristo. Wanyita we watwika wa kuohoro kuma ukombo-ini ri nduikaraga free. Haiya urashirige ikaraga free, nduikaraga free, woyagwo ni Ngai ugatwika ngombo yake. Uthamaga guo kombo wa ngoma ugathi guo kombo wa Ngai ugatwika ngombo ya Ngai, ukaragia na ukainaga. Ungikona mundu akieria cia ngoma, ungikona mundu akirugama na maundu makwa ngoma, ungikona mundu agicukana kanitha-ini, ungikona mundu agicambania kanitha-ini, ndari uma kwa ngoma, ni ngombo yao. Ni gukokire guikarania na andu a Ngai, na riu ri mundu ucio kwenda mahoya maingi na akerio mwaki muingi nigetha amenya nyumba ni ya Ngai ino. One ndetiguo nigetha acenjie taurie cio muriga-ini nake ri hii wanashukana guku ria ukite kanitha wanacambia muhunjia guku kanitha-ini mwanaruma na mugituma ciondo ta muri atiri tugituma ciondo hari ari wanaruma mundu wanaria uru. Mwathani agocwo. Muri atiri tukinywaga cai ri twanywaga cai na hari thutha ri wanakorwo ina maundu matarathi wega. Nuramuria kana ni munjeroreire reti uria mundu ucio mwina ke hau ucambetie andu igana kanitha-ini ta muri ucambetie andu igana kanitha-ini nduri ucio mwina ke hau kare ni urarora ucambetie igana ati atano aingi uno akiona ukamenya ucio ti mundu wa Ngai, ni mundu wa kwa ngoma ukite gucera kwa Ngai. Ungikona mundu agikuhe njuko cia andu, iyo ni ndungata ya ngoma, ni agent yao ya ngoma. Ungikaigwa mundu akikwira ng'ania ti mwega na mekanitha imwe, ati ng'ania ti mwega na mekanitha imwe, na ng'ania reka mekanitha imwe, ucio ni agent wake. Kau niko kanua ka ngoma.
riu ngenda kumenya ngoma riu mutaima mundu ucio riu kaigwa mundu urako riu kana mundu nieja gukuhe njuko cia mundu muna mwikanithaini ukagucia njungwa uikare thi haya wirore uguo ngoma akoragwo hiano haiya uguo ngoma ni muthako haiya ni ehumbaga nguo haiya ndi wakina ukona ngoma wega no gakimira ngoma tura ume kuu kwa ngoma ucoke kwa Ngai tia gutuingatira ngoma mwathani agocwo haleluya tuthi na mbere mundu cio hau nigetha tu nake agakiuga atiriri inyue atia mwagurirwo goro mutigatuike ki ciake ciandu uri mugure goro nduri mundu oro uguo nduri kanyamu oro uguo wewe ikaraga ugatuika kanua ka ngoma menya wagurirwo goro na kithogoro cio mbeca icio wagurirwo ri cirathie kurira thi ni undu o maramari no cenji waku ta imagine ngugurite gacoka ndakugura gagutwara handu hega gagutiga handu hega gagukora wi hakire ndoro ta ngurwe na ndutire mbeca cia thabuni uthambio wethi withamba ndakugurira gakuo gatheru ndakwika karatu gatheru ndacoka gicoka ri ndakwa uria uma niguo hiana riu wathukia mbeca ciakwa tuhu wathukia kanua gakwa tuhu wathukia ngoro yakwa tuhu riu takirore ta murie hihi we ukoragwo uria mundu ucio muriganitie nake hihi tokoro niguo ukoragwo hiana ni murorania murore tahugura kiongo giaku tahugura kiongo giaku hihi uguo niguo ukoragwo hiana na niguo wonekaga ta wi muthaka na niguo woneka we nduri ucio mwinake hau wathari agocwo haleluya uhiana atia ngoro yaku ihiana atia ngoro yaku ikoragwo ihiana atia itainu atia na Ngai ne wiro riku Ngai angikurutira kongiumira kigire kori ne wiro riku Ngai angiruta nigetha ume ukombo-ini ucio kana ume gathina-ini kau waita Ngai no agwitike Ngai ucio no agwitike kana kwamba gucoka record-ini agakora giki ni kigurumuki kana giki ni kembu ni rangi gia cenje gikorwo gikia brown nigetha gia cenje giatuika kia green na riu giatuika kia green girathi kahora wega mwendo aste ukona gatari kindu kiega kiro cenje riu gicenje gituike kia brown ukione wega gigacomora hia nuri wona kembu kia hia ni moyo kembu kia hia yeni na ciembu cia hia cikorwo makanitha-ini muno cikorwo makanitha-ini jangiri cia makanitha cikorwo kundu kuriku ni kembu mundu ucio ngikurutira wira cari witu na tukanetekera ndu ya makurutagire wira ati kumaria kahanaka mwathani ni ajekite maundu mega ndeigwa kumuturira na ndirona handu ngenderona kumuturira o twetereire nigetha karumbeta kahuho nigetha tumbuke tuthi na kuiguru tugature metene na tene tugature mende na mende tuture na mwathani witu mwathani agocwo ndeigwa tere mwari wa ithe witu ndeigwa kuhinyiririka ndeigwa kuhwerereka ndeigwa kumindi mingi ndeigwa koma tigana shaitani yo na utukwira irege gusengenya na yauma hau ikwaragirira ndeto cia mundu ungi nyenyeje kuhenyereka yeni kuhenyereka kwa Ngai kwa ngoma deke mawiko maku makurutire wira tia kurutire wira ne kanwa kau gaku o kau karire mbegu gacoka kuria mbegu tukahanda ki na ndiko karire mbegu niko gagucambia niki urajambageria nie Kai nie Deko no shirauga guo Kai Jehova Jehova ne ndirwagirira andu akwa riu arenda guthoreka ati Jehova ne kumuruira na auma ndagika ithano niwe gucambagia kanwa kau gego gucambagia niko karauga Jehova ne arwagirira andu ari ake we nduri wa Jehova we wa ngoma na ngoma ne ahuranagira andu na nikio agutumite ukicambia andu guku ucio hurane na andu guku ta wiyuria atiriri iriria karumbeta kauga kahuhu ri gakoro mwena uriku gakoro gicukau gakoro ndiracukite u gakoro ndiraririire u gakoro ndirahurite kigongona kia Ngai na njira iriku mwathani agocwo tuthi na mbere please ario na ari aithe witu o andu o undu uria mundu
ehokeirwo nĩ Ngai rĩ nĩ aikarage o ũguo ũndũ ũcio Ngai amwĩtĩire. Tiga gũtuĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndingĩtuĩka we na we ndũngĩtuĩka niĩ. Tuĩka kĩu Ngai agwĩtĩire. Tuĩka kĩu Ngai akũhete nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo wa kĩndũ kĩu Ngai akũhete. Tondũ kĩndũ kĩu Ngai akũhete ndaheire mũndũ ũngĩ, we nowe tu aheire. Mathani agocwo. We tu nowe kire atĩa aheire, ndaheire mũndũ ũngĩ, we nĩwe mũnengere kaũndũ kau. Ũguo tuĩka kĩndũ kau na ũikare kaũndũ kau nĩgetha wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire rĩ ũtuĩke wĩra ũcio na ũhingie mawĩra macio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũruta wĩra ũcio, we nowe. Mwathani agocwo. Tiga kwenda gũtuĩka niĩ, ndũngĩtuĩka niĩ. No ũtuĩke ndũrĩka tani, no ũngĩhota kũndũkia gũkũ ũtũrĩka. Nĩ mũtiũ ndĩ ndũrĩka ya biũ. Nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo mwĩna ũ? Niĩ ndĩ ndũrĩka, ugaga ndĩ ndũrĩka. Nĩguo wĩraga andũ ndĩ ndũrĩka. Mwathani agocwo. Atĩ ikara ũrĩa Ngai akwamũrĩte na harĩa Ngai akwamũrĩire, tondũ Ngai nĩ Ngai na ndarĩ acenjia na ndaracenjia. Ngai ũcio wa muoyo akũrathime, agũteithie, akwende mũno na atũme ũkinyũkie makinya macio make. Tuĩkai akũrathimo. Amen. Nĩkĩ gĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ kĩa? Nũ ũrehire nĩkĩ gĩkĩ kĩa? Nĩkĩ gĩkĩ? Aca. Nĩkĩ kĩrainaina? We wĩ Aca? Ehera. Nĩkĩ kĩrainaina na gĩũkire atĩ haha? Njokeria kĩũria gĩakwa, gĩũkire atĩ haha? Ũguo ndũrĩ mũrangĩri wa kĩgongona na ndũnamenya bomu yũkire atĩ haha. Rĩu korwo ndĩ thĩ haha rĩ ũngĩrauga atĩ? Ikara thĩ, we ndũhĩtĩtie. Nĩgetha gĩciũke haha rĩ ndĩna mũndũ njigĩte wa kũrangĩra kĩ? Ndirĩ na ũru, ndirĩ na ũru. Tigana na ũguo, tiga kũmũtetera. Mũndũ ũyũ nĩ mũthigari nena thigari ciake. Nĩwanyita? Ũyũ nĩ mũthigari nena kĩ? Ena thigari ciake. No mũndũ nĩoka nĩaigĩrĩra kĩndũ, rĩu ndĩrona gĩkoto nĩ gĩgĩkogo. Nĩ acorehire? Acore kũ? Tũrĩa mwĩ, gũtirĩ na thĩna. Nĩ ũrutani ndĩrenda kũrutana. He kaũndũ ndĩrenda kũrutana. We ikara thĩ, ndũrĩ na thĩna. Nĩ ũrĩa ona nĩ ecuka yũrĩa harĩa. Nĩwona? Rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ciothe rĩ kĩndũ gĩoka rĩ mũndũ oka na kĩndũ nĩgũkũbundithia ndĩrakũbundithia wĩra. Na acio nĩ ũrathikĩrĩria. Mũtikanarehe kĩndũ haha mbere. Nĩwanyita? Nginya mahinda ma gwĩtia indo cirehwo. Nĩwanyita? Tondũ he kahinda ga gwĩtia indo icio. Maruta manyu, magetha manyu, rĩrĩa sadaka cirarutwo rĩ hingo nĩguo ĩkaga atĩa? Indo ciothe wakorwo nĩ ĩno yoka rĩ ũkauga njigĩra kamũrigo gaka handũ harĩkũ, na ũkamũtarĩria ũkamwĩra nĩ ngũkũ ĩ haha, na ũkahingũra ũcũthĩrĩrie wone kana nĩ ngũ, tondũ hata gũkorwo akwĩrire nĩ ngũkũ tondũ nĩ rainaina, ũcoke ũgĩkinya harĩa rĩ aĩka rĩ wone kamũtwe goka. Nanyita? Mũthigari ndetĩkagĩria indo cia mbegũ gũka haha. Ĩno nĩ zoni ĩngĩ. Ndũhĩtĩtie. Na mũrehi ndũhĩtĩtie. Nĩwanyita? Nĩ nyendaga o ndarĩkia lesson yakwa rĩ ngabundithanagia watho wa kĩgongona. Tondũ watho wa kĩgongona nĩ mwega gũkĩra kĩ mwena ũyũ. Tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩaga mũndũ. Nĩwanyita? Kĩgongona nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ kĩrĩaga mũndũ. Tondũ rĩu haha rĩ nĩ ũbatiĩ kũmũria atĩrĩrĩ nĩ yake warehe, tondũ icio nĩ indo cia thakame. Nĩ yake warehe, nake akwĩra atĩrĩrĩ ndarehe tondũ ndĩrenda kũmũruta ĩrĩ magetha makwa ma mbere, ĩrĩ gĩcunjĩ gĩakwa kĩa 10,
iri igongona ria njino, iri igongona ria kina. Riu nawe wakimwira atiriri, wona ndungata yarugama haria mbere yetia ri, uke woye utware haria mbere umunyitithie moko-ini ma, tondu riu waiga haha ringi ni ngwaritie undu gutigoke kindu ta giki haha. Nanyita ngihoya haria ri, to njukire guku thaa 9 cia utuku, ringi ni hoire ndathiururukiria handu haha uguo, ndathiururukiria ndamwaki, ndauga mundu uyu ukugeria kuigirira kindu haha angironyitwo ni mangu. Nanyita gutigoke kindu kiuru haha, na riu ringi nake arehe nguku ya kunina wihia. Nanyita mburi yagatitika, ringi arehe mburi yake ni mburi yagatitika niki ire kuwa mathina, no koma ni mathina me haha. Nanyita no korwo athugunitwo ni thina gwake, nginya akona ndari kindu kingi, ndari mbeca, ndari ona ki, akona kiria gitwara kigongona-ini no ki ni mathina maria arite. Riu ma ni mathina, riu ni okire haha ni ngwaritie undu mundu othe ndakarehe thina handu hariku. Riu ni wakirehe, ni waigirira haha guguthia atia ti kanitha, kiundu kiria njaririe mundu uria kurehe kimuguthe. Riu we ugukite kugira kirathimo ukoya kirumi, tondu ni njaririe hari ciugo njaririe. O ngiuka haha kuhoya na ngima guku hwaini ni ndiga ndaririe kigongona kiriku, na ngakira ndugetekere murogio ke handu hariku, ndugetekere mundu guka kuruta magongona makwa ngoma handu hariku, na ngiuka umunyite na indo ciake, umunyitirie indo ciake cithi cikimuriaga. Uguo niguo njira wa kigongona giki. Nikio onaga ndire maundu maingi, ndigikare hau tutikuiriga handu, no ni ndaria kia independent ri ndungikira kana ukire hau, kia Catholic no ukire hau thiini, tondu nao hari uria marongoragiria kigongona kiao na gigekirwo kamurango ndugeke atia ndukaingire. No ni ndigugwikira murango wa mbao, kugwikira murango wa Roho Mutheru haha. Riu woka nikio rona kuri andu ingi mokite guku na ndumonaga riu, tondu okire na tumawara twake agiuka haha gutahia akigutho. Riu ukamonaga ndahotaga guka, ni orire. Riu andu wonaga guku mwamonaga maingi ndumonaga ri, na nikio ni ndikinyagira mundu tondu nimenyaga kiria reki ni muringe, nimenya mundu ni muringi ucio. Na riu tondu ni ndakwirite ri, riu we ri ungikaringwo ri ni ndakwira, riu ungigatamurwo ri ndigakuhurira thimu ati niko wathire, ndingikuhurira ndindurika, ndingikuhurira thimu kuria wathire, kare ni kuria umite ni ndoi, arabu ndiragikurumirira kuria wathire niki, ni ndurarehetwo ni maku na githi ndwatwarwo ni maku, ndingikona ungikorwo ri mami kana uri mwana wakwa, ndingikuhurira haha kigongona gitakiri giakwa giki akiri kia Ngai. Ino ti kanitha. Kanitha ni otuhuragira andu thimu wathire ku, tondu ndirarora kamuhothi guku, ndiruraga muhothi na ndiri na bata na muhothi, ndiri guku watakire gwakwa na ni kwa Ngai, na Ngai ni wirugamagira maundu make. Ndirakirora kamuhothi tondu kamuhothi tururaga nigetha riri ngiendaga kuo kega, ngiena tuhota kuriha rent guku, ngiena gakari kega, ngiena kanyumba ga kega. Riu andu aria manjui gwakwa ri ndiri na kanyumba kega, ndina kanyumba kega ni ukite nigiti kega gakitoro gakari ndi kega aria moe gakari ni mwene kega nditi kega ndukonete gakuone ndihumbaga kega ni njega niguo tuirio ni ndikionaga ni ndikinaga thura kega kuria tuirio uthio ni urauga ni ndiaga tuirio twega. Nwanyita kiria gitumaga muhunjia anyite mundu ni undu atuma undu tu tumaudu turiku tumaudu tu twa gwikara wega, gutwarithia gakari, gwikara kanyumba kega. Riu tunyamu tu ndahetwo itahonokete itu indo tu Ngai atanjirite ingira ofisi ri ni ahete. Riu ingikorwo ndi mwihia munene muno, ingianjia kuruta maundu maria Ngai anganitie gwika, tondu anjirire ndagwita uhunjie kiugo giakwa, tuindo tu tungi ni nguhete.
na ndugo sweat ndukung'ang'ana gutucaria tondu twi hau nyumba. Nwanyita ndina tugombe twakwa, ndina tuburi twakwa, ndina tukari twakwa, ndina tunyumba twakwa, ndina tuindo tuothe, na tutinauma kundu kuriku. Tutiumite kihonokio-ini, tuumite kundu kuriku, na kuu ndari. Na Ngai agĩkwĩra nini ndatumire ũgĩe na indo iriku nigetha ukandungata, tondu andu aingi aria hete wira wa kundungata ni matigire kundungata magĩthi kumatha indo. Nikio ndakunengera indo ici mbere nigetha ingigacemania nawe ugitunya andu nigetha tugie gakari kega ningakũringa. Uguo niguo kĩrĩgo gĩakwa na Ngai tukoragwo nakio. Mwathani agocwo. So kigongona ri ni kindu kia bata muno na ni kindu gwati munene muno. Haha andu ni moyaga kirathimo na haha andu ni moyaga kirumi. Ni andu aingi muno moire kirumi haha. Kwenda ameguku ni andu aingi namba nene gicunje kia 60 mena kirumi ya kigongona giki. 60% mena tondu mundu ucio okire ageciria uria mareka kuria makanitha marekaga ri niguo arokire gwika atia ha aragika. Riu mundu ucio aturaga kiritaga uguo ta kinyau kiunitwo maguru. Ni undu kigongona ni mwaki. Kigongona gitumaga andu maimio kombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Tagarurania kigongona gitumaga andu maingĩre ũkombo-inĩ. Kigongona no gĩgũtonyia ũkombo-inĩ na no gĩkũrute mundu wothe ũrĩ ũkombo-inĩ atonyirio nĩ kigongona, na mundu wothe umĩte ũkombo-inĩ arutirwo nĩ kigongona. Mathĩna marĩa mothe wĩnamo nĩ kigongona, na maũndũ marĩa mothe mega wĩnamo nĩ we nĩwe wĩtuagĩra, we nĩwe wĩkaga atĩa. Na nikio inie ngwenda muno ni kurutana kothi ino piu ya gutia kigongona, tondu ni ndirona andu aingi haha mugiriko uria menaguo na thina uria wingi menaguo ni kigongona kiriku ni kumuria kiramuria na ni ndaugire kimurie tondu ni nderire baba ndeithiriria nani wira uyu mikore ino tondu ni maingi ndiehotana nayo ri ndukike uria wikaga riria wi murakaru agagika. Nĩ Ngai ni arakaraga marakara ma Jehova agagika. Riu ri itangimubundithia uguo ri menyerera kigongona giki handu haha hothe uguo ri haha hothe nona kuma haha uguo guko uguo guthi uguo nona nginya hau na inyuothe muri guku kanitha-ini ungikorwo wina kahinda gaku ka mweri haha tia guka. Nona kuma haha raini ino ti aya haha raini ino uguo guko uguo wagikorwo wina kahinda gaku ka mweri tia gwika handu hariku tia guka haha tondu ni ukuringwo ni ukugeria gukorwo tondu urenda guthukia wira wa Ngai na Ngai utanathukia amba gukwanura. Ni muranyita atumia na tina uru kanyamu kaundu gaka tithu twambirie kana urambiriirie ni ndirekorire ona ithe ndure product yako. Yes, you are a product of it, but riu gwakinya haha kigongona-ini uguo ri ona aria maina hari ungiigua wina kahinda ka mweri no igua Dorcas ungiigua wina kahinda ri kau ri tia guka kuiniria ikarataraia guku thiini ndukagetire kanitha ikarataraia guku thiini rekere angi marute wira uriku tondu riu no mutitwaranaga ati nyuothe mugukorwo mwi haha mwe kahinda-ini kana no guthii uguo aca gutingithii uguo. Riu mukaiga gikogona we aca we haria wiigua wina kahinda ndugacavu andu nwanyita ikarathi wira acio ciongi umuthi maundu makwa time ndugacavu andu tondu wa cavu mundu ucio wa mugeithia uguo ni wa mugwatia thahu. Nikio tene ona muthuri aikaraga thingira tondu ndangiikarire giti tariu for example mutumia uyu ndaikarire giti giki nena kahinda gake ka mweri ndiagirwo guka gugiikarira. Uguo nikio muthuri aikaraga thingira nigetha etheme maundu macio na mutumia ndagirwo ni kundugira kana tiguo gwathiaga ndagirwo ni gwika atia ni kundugira kana kurugira andu a nyumba iyo kana kuhe andu a nyumba iyo kindu agirwo guikara keheri-ini tondu kahinda-ini gake na tondu no thikũ ithatu ri andu ni megugikua. No tondu tunyumba ni twakunderire turenda twavoidire kundu kigongona-ini tondu ungithi kwa cikuri ringi ni ka 1 bedroom na no kuo ngomaga wanyita gite no kiria kimwe ni kimwe tu riu no nginya turiikarira gite kiu ithuo tutire na mundu wa guturugira
Nwanyita uno nginya gikate riu no igwe maundu macio ni mekurituha kana tiguo. Yes. Riu twakinya riu kigongona turungire maundu macio handu hariku kigongona-ini nigetha tuhote guikara straight. Mwathani agoca nwanyita lesson umuthi iyo ni lesson ndebundithanagia o kaundu o kiumia ni ndebundithanagia kaundu kamwe kegie kigongona nigetha tondu andu aingi ni kurigwo marigagwo tikwenda na hanini. Taru kwe mundu kwe mutumia ungi Asha twari korogo nake haha riu tugika deliverance haha uguo ri ari na gwicie ndamenyaga maundu ni maroka uguo riu anyitete mundu uguo ri agwa ri avaca ri ndio ni ate avacire na ke mwene guo ukivaca riri ngitwonire ki twonire nguku yathinjwo na ni kigongo riu kigongona kiu ni gia thaha gicoka no giruteirwo wira thiku 7 no kiruteirwo ki wira thiku 7 nigetha githahuke otherwise no gitwike ni gia thaha na ni gia thaha biu. Riu inyuothe muoka kigongona-ini ri muri oyaga thahu uriku oniguo muri oyaga mugathie naguo tondu niguo rathana. Nikio onaga kahinda ka mundu ni koyagwo ni andu aria mathiaga guthukia mundu ni moyaga kahinda kau magatwara tondu kari hinya tondu ni thakame na ni mbegu. Ni muranyita ni thakame na niki na ni mbegu nicio na mbegu ngoma atwiranagia na mbegu ndatwiranagia na we atwiranagia na mbegu na niwe endaga kunina na mbegu yo tondu ni thia ya kwa yoka ni guthaha gitagwo kihuno ki kihuno ni kindu kiri thahu na kihuno kiu gioka kiagwa haha ni uguo kihuno kiu oka wathi wehutia na kioka wahutia ni uguo. Mwathani agocwo ona kabawira mundu geithika kabawira mundu ki geithika ti uru ni gwitikiriku na ni undu wa Biblia kabawira mundu geithika tondu kihuno kiu giaku no gitume mundu athiage mutino no gitume mundu andu me ngari ni magathi magaragare na ngari no gitume mundu muthuri guo uguthiaga ita ria guthi kumatha agio matho. Athuri ni ndiraria uria kwagiriire kana ni ndauma kanitha niguo ndiumite nja kanitha ndio muhonoku wadora ni murona ta ndi muhonoku biu oro wi hau ni mata kwenja kuria mani mutuka kuhundithio kanitha ino kana kanitha iriku mani mutu gwikara mani mutu kubundithania nwanyita mani mutu gwika atia tondu kuu kungi ni mubundithagio macio mangiri caragia time ugathiaga kuu ukabundithio ri wenda cia guku ri ugoka ukaria cia guku nigetha balance yu thikuria cia pokea gari pokea nini pokea mashamba yu mugathi na hau kwa kupokea no guku mugoka ni undu wake guhekirira kiria kingituma rucio ukahota kwirugamia to ndi muheani wake ndi mutonyani wa ndiki ndi mutonyi wake ndi mutonyi wa ndugira ni ndui we ndugira ni ndui tiwe we nwe ndoria ndugira ni ndui ciarite ndugira ni ndui ciamani ndugira ni ndui ndugira ni ndui ndugira ri ni uria andu maturagwo gutu haha no ti gutu kwari mana ndugira gutonya na ndugira ni kuheana kirira ni gugutonya ngagutonya ngoro-ini yaku ngakuheki uhoro kirira kiria kiama riu nikogura ukatutonya ne ndugira wanyita ukatwara ni ukatutonya niki ndugira nigetha iyo riu ni kugucia njungwa turiane matu na ni hoigwa akio atiriri murigo kirigwa rigwo ki o ikiheano nakio kimenyige kamenya o gikate riu nona muti nginya gikuya tumia na niguo muri akuru kimenyi amenyaga o ikiheano na wakurigwo arigaga o igikatia ti ndeto icenjanagio ndeto no iri imwe heanirwo kuri unyitire na kuri wekiri atia oguo jaririe waga kunyita kindu na hari mundu ekatia nayo ndindiko iki inayo ki ndindiko iki maguru inayo jigwa na igakorwo imatu ndindiko maguru nayo jigwa iki matu uguo ndindiko mutindiko no nginya akorwo nie na wendi muruto wakirira no nginya akorwo ena wendi mundu wa kuigua no nginya akorwo ki niyo yetagwo ndindiko iki maguru
ti ya kuringiririo, ti ya gutindikirio. Acha maguru ni hariirie kuigwa, ni wihariirie riria wokire guku, ni wihariirie kuigwa kirira. Mwathani agocwo. Nayo njigwa iki na momatu makure ni mehariirie kuigwa. Tete ni tutinde hatuinaga rwimbo rumwe, rucine rwimbo ruru, oke rwimbo ruru, rugathiro acha. Mwathani agocwo. Na ni turathi crusade umuthi. Shosho. Ni moigwa. Ni nguriha ngari ire kumukua. Ateko. Uandwe kana twina crusade. Meba wa kanitha wena meba na basigana. Ngufute tha ici. Uria. No, etagwate ciko. Ojoere namba ya tumia aya akuru othe tumenye ni aigana twethe ngari mwikindani gutikage cũcũ onomo ukuinuka. Ni turathi kuhanda kigongona gĩa kuharagania mibango ĩrĩa arutwo arenda gwĩka bũrũri ũyũ Kenya. Ngonete tarĩ kĩũra ndari gũgĩke na kĩoya mũku ndari karuto twagweta ruto aruga gũkũ shwa. Ũguo ithuothe ni maigwa ndo kanitha hata hawa wengine nyinyi wote kusikosekane mtu hata moja. Kutafutwe gari hapa saa 8 kamili tuikuruke. Gari cithie wako cia mwiki cigirwo na haha andu mahaicire haha tuikuruke. Tuthi tukaruta igongona ndera turuta ithuothe turuta igongona riu tugikinya thaa 10 tuko turikitie wira na tukainuka. Yeni na tukaharagania na kile tuguthi kwa bahau nona girimitire manandikanire haha na mundu uyu na mundu uyu tukumikanjira handu hariku na ninyu murakanja manyita tukumikanjira handu hariku wana makiharagana guku na maminjuru kanite guku magita na merura na makinyira na menyere. Mwathani agocwo. Uguo twiharirie na nituraria andu othe mundu kwenda gutuika partner. Uga partner ni ndui munyitiriri mundiriri wanyita muke mundiriri ko ondirire na indo ciaku nigetha hote kuramata Ngai na hote kumatha uthio wau nigetha maundu macio tureka ri tutigatindage haha na ibuku ate twina crusade riu ne turenda andu agututeithia na crusade. Acia ni twina andu mundu wiyandikithie ungihota kuruta therua ya kuru mundu ukuhota kwandika 500 nginya ciringi 5,000 hau gatagati kuma 500 nginya 5,000 no kuri andu aya nini ri ni kuma 1,000 nginya 5,000 no atumia ni kuma 500 o mweri ukaheaga cikandikwo handu ciandikwo handu ri riu tugagikorwo tukimenyaga crusade tutigotira tugieta mundu tondu maya ni magongona turaruta. Riu twanja kwanirira guku ati turacanga mbeca cia crusade ngoma gatuma na mundu twara mbeca ici cithi cikaragania kiu marabanga tondu marenda guka gutuhura. No tungikorwo twina indo citu no gukira utukumwe tukira turathi mukuru-ini wa Nyagathanga tugathi mukuru-ini wa Nyagathanga tukambika kigongona gitu tukaumira tukarekanira twathi Kirinyaga tugathi Kirinyaga tugekora tureka tukaumira tukarekana twathi Mumbatha tugathi Mumbatha tugeka atia tondu twina indo citu. Niguo riu ni ngwenda tugie na indo citu tugie na ki na indo citu. Riu ni kwenda mundu akundeithĩrĩria na kuma aria akuru 500 nginya 5,000 andu aya nini nyuothe kuma 1,000 nginya 500. Riu we uritagwo member wa partner itagwo bronze atitagwo atia bros yes na acio angi akere mundu ungionaga 5,000 nginya 10,000 no igwa kuma 5,000 nginya ki nginya 10,000 ni njaga muno mwisho wa mweri. Na uritagwo member wa silver. Uga silver riu ri nake ucio ungi akauma kuma 10,000 nginya 20,000 tuli mwitaga member wa gold. Member wa ki wa gold. Na lafu wa ucio ungi kuma 20,000 nginya 1,000 nginya milioni 10 ucio tuli mwitaga member wa ki platinum toka platinum platform une makigwa riu nigetha tukakihota gutwarithia ndeto uguo nigetha tuhota kuruta wira nakio na ni ngumuhoera muno mugie indo nwanyita na kugia indo ri ni kuruta indo
nigetha indo ciuke ri nawe no kurutwo cirutagwo mbeca murika ona iri engi ti mahoya ciringi ti mahoya ciringi niki ni kumurikirio iri engi riu ri ndugiuke umurikirie guku kwa Ngai nigetha nake Ngai aturathime na atutwarithie hau hangi na atuteithie uguo ni mwaigua uhoro wa maruta macio na mutigakiriga tukirutaga sadaka turutaga gacunje na maundu maria mangi magiriire na Ngai wa moya mwende muno na muno makiria aria mathiete na mbere na kurehe kamutu nona kamutu gaka nona mutumia uyu ni ebangite ena kamutu gake na ni uhoti ucio tuhotithiti tiga niwe tutingiota kuhe mundu uyu kamutu gake na riu twacenjirie tene twamaigaga hande tukamahe no ni twacokie tukiria rais kwemekora ni ndie cinye nginya andu akuru no makoro mena kaukora tondu mokaga thaa mugwanja wanyita to mamnya githomo kihakuye guthira riu aigira ona gacoco mukuroro kahana kamutirima kanitha ka Ndura keka gakakora gwako agoka haria thaa mugwa akoya kamutu agacomoka gekatia riu tukimohigira riu mundu akiingira haria ri ukaneo waingira ukaneo kamurigo gaku waingira ugekatia na heri ithaa ria kuneo riathira ri hui mamba guthi kanitha kangi magoka korogota guku wanyita agathi akahi kuu kungi agoka korogota ku no riu magikaraga na kuu ikamaikara na kuu ucio ti uru ucio ni utana witu niguo twirite tuikarage kana tiguo ucio niguo utana witu na niguo twirite tuikarage twi ciana cia Ngai uguo we urehage kamutu Ngai akurathime we urehete tumaguta Ngai akurathime na agutheremerie njira ciaku ciothe mwathani agocwo na aria othe marutaga utungata thiini wa nyumba ino Ngai amuririkane na njira ya mwanya no utungata ucio wanyu mumenyerere mutikareke umurie tondu utungata ucio muraruta kigongona-ini giakanaga mwaki ene muraigua tondu ni mutuikite andu mwina itheru na ni mutuikite andu a kunyururania na kurua urakora andu me kigongona-ini kimwe no ni bara urakora andu me kigongona-ini kimwe no maratutukana na gutukurana bara citahiana ndamwira kuma umuthi uyu bara iyo ndukanamirwe guku tondu ni ndakie umuthi riria nyuma haha ni njirire Ngai kaundu mundu wothe wina bara ya guku aruithio bara ariwe nwanyita kigongona gigi kimuruithie bara ariwe na gikumuruithia we na nyumba yake na indo ciake na thakame yake eno waigua tondu riu ni turaingirire face ingi Ngai ni atutonyirie kundu kungi na riu kungu turaingirire ni kuru muno ni tugukinya handu haria ukiingira uri turiohaga mundu na mukanda nigetha ingire kundu kuriku akorino ni megukwira ni kuga ati uguo uriohagwo na mukanda tondu onani ndikinyaga haria ngohona muka tondu ni uhuthu ingiuka gukuhorera kundu kuriku garu mutumia ni amaka ikaigwa thuka oro rimwe riu uriohagwo na mukanda nigetha wingire waingira guku ri tondu no uke uhorere kundu kuriku kigongona gyo gikuringire kundu kuriku riu wahora ri tondu na ithuĩ turetigira guka ri tukugucie kahora tukurute ni uranyita uhoro ucio ati ndimubanurire ndirauga atiriri uthingu uria turenda wa kigongona giki ri ni ati mundu wina kanyama wi kaundu gake kanini haria ndakaingira na nduragirio ni mundu haria ndugeka atia ati waingira guku wina orogi waku wina ungumania uthecete mundu na kahiu oka guku ugathimikira guku nimwetekira uguo niguo turenda onanie ati onani ndathi na hau ndeka tumaundu twakwa haria ndageria gukinya haria ngaigua ndahiukio mutego shwa mutikumenyete mukuriga mikanda ni yake riu ndafanura thank you Ngai ni ngwenda muno niwe mutikirugame kaga wega
Thank you. Yo. Thank you muno ngai amwende muno riu inyuĩ mwĩ haha mbere ri aya mũndũ ndakaume gĩtĩ-inĩ kĩrĩa rĩ nĩ mwanjigua tiga aya gĩraini ĩno na raini ĩno mũgũikara mwena ũrĩa mwena ũrĩa mũranya na mwena ũrĩa mũthi mũikare harĩa mwena ũrĩa rai kuma haha gũcoka ũguo mũthi mũgũikara mwena ũrĩkũ aya angĩ othe o mũndũ aikare harĩa aikarĩte inyuĩ thi harĩa nigetha nao andũ arĩa metagwo atongoria rĩ makĩikare haha na ũikare handũ harĩkũ kĩrĩu nyanjia kũmũbanga tondũ itangĩonania ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikarwo